Na mundu mung'athia, tiga guikarania na mundu mung'athia. Praise the name of the Lord. Najaribu kufungua hapa dakika moja ili nitoe mahali sermon yangu nimeisave katika jina la Yesu. I also want to appreciate Kivu. Wapi Kivu wa picha? Kivu athire ku? Wabisha. Ne. Kaiho gacangacangi. I want to appreciate this great man. Anaitwa Kevo. Na nataka tupigie Kevo makofi mazuri. Kwa sababu ya ile kazi Kevo anafanya hapa. Kevo is a good man. Na mnajua Kevo, nyinyi wote mnaonanga picha na hamujawahi kulipa huyu mtu kitu. Yeye hupiga nyinyi picha bure. Na musumaira go. Na ndari amurihia mbica ona ĩmwe. Mwagĩa na magongona manyu muheage Kevo wĩra. Are we together? No hiki wĩna birthday wĩna kamweretho. Mukaheaga Kevo wĩra. Na twarĩkia service etha Kevo. To kũmũragia nĩ harĩ ciakwa. Kwanja juges. Tinda ũkĩhũrĩra Kevo mbica. Ĩha link, ĩha link. Mũkaikagia Kevo kĩndũ. Ona mũkiuma ũguo wĩna ngiri ũkamũroraga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwanake ũyũ arutaga. Thank you so much Kevo. I appreciate. Our international patron Mr. Gitonga. May God bless you. Muthuri ũyũ nĩ muthuri mwega na nĩ mũĩ twambĩrĩirie kanitha ũyũ nake. Akĩambia wa online twĩ Gatundu mena Pastor Frank na rĩu araumire America aroka gũtũrora ũrĩa tũhana na nĩ agũcoka acoke. Ngai akũrathime. My brother Mheshimiwa Solo. Muthuri ũyũ nĩ MCA na nowe MCA Mũgĩkũyũ ũrĩa ũthurĩtwo Baringo County na aumaga kilomita 400 ma kĩndũ gũka service kanitha-inĩ ũyũ. May God bless you Solo. I am so much humbled. Mimi nimeshukuru sana. Ngai witũ akũrathime. Na najua ya kwamba tuna wageni wengi pia ambao wametutembelea siku ya leo, lakini kwa sasa allow me to bring the word of God to you because the Lord has given us a great day. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor Mara. Mugambire tani aigue tari ni ndiramwira mwire Mara. Mwire going back to the source. Mwire Ngai nĩ aragũcokia kĩhumo-inĩ kĩa maũndũ marĩa mega. I want to speak to a heart today. Roho ambayo ndĩrenda kwarĩria ngoro ĩrĩa ĩraigua ta ĩthirĩirwo na ĩkahinyĩrĩrĩka. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda kwarĩria ngoro ya mũndũ ũraigua ta aluzĩte a lot. Someone who is feeling like I have lost a lot. Nyambura. Tũikarĩte na andũ gũkũ thĩ no amwe me handũ maraigua like I have lost all. Let me assure you it is not all gone. Praise the name of the Lord. Haijaenda yote. Mungu anakurejesha mahali pako pa kuanzia. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ aragũcokia handũ ũkũigua ta wagĩa a new beginning. Praise the name of the Lord. Na tulikuwa na mzee alikuwa asome hapa anaitwa Muli. Alikuja? Oh, atakuja Sunday. Thank you so much. Praise the name of the Lord. God is taking you somewhere. Na nataka ufungue kitabu cha Ruth. Kitabu cha Ruth. In the book of Ruth, chapter 1. Ruth chapter 1. Njoroge wa keyboard ni ũngĩhingũrĩtie hau very fast. Ruth chapter 1. Let us begin from verse 18. When wacha nisome hii ambayo iko na simplified English. When Naomi realized that Ruth was determined to go with her, she stopped urging her. So the two women Went on until they came to Bethlehem. When they arrived in Bethlehem, the whole town was stirred because of them. And the women explained, "Can this be Naomi?" Nisome kwa Kiswahili. Naye basi alipomuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki na habari zao. Nao wanawake wakasema, "Je, huyu ni Naomi?" Gikuyu verse 18 and 19. Tupewe mics. Amen. Ambia mwenzako, horera uhoro wi njira. Ehe, na Gikuyu verse 18 and 19. Na rĩrĩ, rĩrĩa Naomi onire atĩ Ruthu nĩ atuĩte itua rĩa gũthiĩ nake, agĩtiga gũcoka kuga ũndũ ũngĩ. Nao erĩ magĩgĩthiĩ na mbere o nginya magĩkinya Bethlehemu. Rĩrĩa makinyire kuo, andũ a itũũra rĩu othe makĩgega nĩ ũndũ wao. Nao atumia makĩũrania atĩrĩ, "Ti itherũ ũyũ nĩ Naomi?" Listen, this lady by the name Naomi, huyu mwanamke ambaye jina lake ni Naomi, ilifika wakati mahali panaitwa Bethlehemu pakawa hamfai tena. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Naomi nĩaumagarire agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Moabi, agĩthiĩ gũikaraga itũũra rĩetagwo Moabi. Na wakati alienda pale Moabi, alikuwa na kijana aliyekuwa ameoa huyu msichana anaitwa Ruth. Praise the name of the Lord. Na akitoka Bethlehem mara ya kwanza, maandiko yanasema ya kwamba Naomi alikuwa sawa. But when she went to live in Moab, kijana yake akakufa. Mwanzo wa shida zake ukaanzia Moabi. Kitu cha kwanza alipoteza, alipoteza mwanawe. Na Biblia inasema akaambia Ruth, "Mimi nataka kurudi kwetu Bethlehemu, kwa sababu since I came in Moab shida zangu zimekuwa nyingi, nimepoteza mali zangu, nimepoteza mpaka mtoto. Allow me to go back to our land Bethlehem, nikubalie nirudi." Ruth akamwambia, "Sikiliza hapa mama, where you go I will go. If you'll die there, I will die there." Hiyo inaitangwa the power of loyalty, na inanga watu wengi. Naomi akamwambia, "Hapana Ruth, wewe kaa hapa kwenu Moabu, unaweza ukaolewa tena, kwa sababu aliyekuwa amekuoa ni kijana wangu na tumeachana, amefariki." Naomi, Ruth akamwambia, "Sikiliza, I believe in you as my mother. You are the mother of my husband. I shall go with you." Na mimi naomba Mungu leo akushikanishe na watu utakaoenda nao ukapate mema huko mbele. Mungu alijua Ruth alikuwa ameolewa na kijana ya Naomi, na Ngai no amenyaga kuhetũkĩra Naomi Ruth no akahika rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Wakati Ruth aling'ang'ana na yeye sana, maandiko yanasema ya kwamba akaacha kuteta na yeye tena. Sasa akanyamaza, akamwambia ni sawa, kama umeamua utanifuata twende Bethlehemu, nitaenda na wewe. Na Biblia inasema ya kwamba Ruth na Naomi wakaondoka Moabi na wakarudi Bethlehemu. Walipofika Bethlehemu, kwa sababu ya vile alikuwa amepigika, kwa sababu ya vile alikuwa anakaa, wamama wakaanza kuulizana, huyu ni Naomi? Praise the name of the Lord. They started asking each other, is this Naomi? Atumia anga nĩ inyuĩ muonaga mũndũ mbere, makĩanjia kũũrania, ũyũ nĩ Naomi? Tondũ akiuma Moabi ndahanaga ũguo. Akiuma Bethlehem the first time, aumire Bethlehem e sawa, oimire Bethlehem e mũtongu, oimire Bethlehem e na mbeca, oimire Bethlehem ahana wega, no rita rĩrĩ acoka ahũrĩkĩte. Atumia makĩanjia kũrania, ũyũ nĩ Naomi? Ehe, Njoroge, thoma mũhari ũcio ũngĩ. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, Rĩrĩa moririe kana nĩ Naomi rĩ, akĩmera ciugo ici: Tigai kũnjĩta Naomi, Mũtikanjĩte Naomi, njĩtagai Mara, kuma ũmũthĩ njĩtagai Mara, nĩ amu Mwene Hinya Wothe nĩ amu Ngai ũrĩa mwene hinya wothe nĩ atũmĩte ũtũũro wakwa ũtuĩke mũrũrũ. Ngai nĩ atũmĩte ũtũũro wakwa wĩihũre ruo. Ngai nĩ atũmĩte ngoro yakwa yage thayũ. Ngai nĩ atũmĩte njage gĩkeno. Ngai nĩ aninĩire maũndũ. Ngai nĩ anjĩkĩrĩte gĩconoko. Kuma ũmũthĩ ndauga ciugo ici, don't ever call me Naomi again, call me Mara. Praise the name of the Lord. Mara nĩ kuga pain. Mara nĩ kuga rejected. Mara nĩ kuga I have lost everything. There are some people in this church who are at that stage of being called Mara. But I want to tell you, my church, those people that are in that point, listen to me. Listen to me again. You are not Mara. You are going back where you began. You are going back to your source. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa mwĩ gũkũ na ngoro yanyu ĩraigua ĩna ruo, ngoro yanyu ĩraigua ĩ ndindĩke, ngoro yanyu ĩraigua nĩ ĩtete kĩndũ, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩanyu ti Mara, rĩtwa rĩanyu ti ruo, rĩtwa rĩanyu ti gũthirĩkio. Nĩ gũcoka mũracoka kũrĩa kwĩna indo cianyu, nĩ gũcoka mũracoka harĩa mwambĩrĩirie. You are going back to the source. Praise the name of the Lord. Akĩra atumia acio, kuma ũmũthĩ mũtikananjĩte Naomi rĩngĩ, njĩtai Mara. In this church kwĩ mũndũ ũikarĩte thĩ araigua, don't call me my name again, call me Mara, call me pain, call me rejected. I have lost everything. I have lost my future. I have lost my children. I have lost my money. This is my message to you: you are going back to your source. Akĩmera, rekei ndĩmwĩre, don't ever call me Naomi again. Mũtumia ũcio level ĩrĩa akinyĩte aigua nginya gwĩtwo Naomi ndahana, tondũ nĩ amenyaga meciria-inĩ make they knew the Naomi who came from Bethlehem and went to Moab. Praise the name of the Lord. Andũ makũrora ũguo makarigwo, ũyũ mũtumia rĩ, kaĩ mũtũrĩre wake ũhana atĩa? Ũyũ mũthuri, kaĩ mũtũrĩre wake ũhana atĩa? She will never succeed, she will never have anything. Kũrĩ nginya mũndũ we thaa ici wanakwĩra nĩ warogirwo, kũrĩ nginya mũndũ wanakwĩra nĩ wagwatirio kĩũndũ, kwanyu gũtirĩ mũnyaka. Let me tell you, you are not Mara. It is going back to the source. Praise the name of the Lord. Akĩmera, niĩ Ngai nĩ anjiguithĩtie ruo. Ehe, Njoroge. Nĩ gũkorwo ndoimire gũkũ njiyũrĩtwo nĩ maũndũ mega. Tathikĩrĩria, rĩrĩa ndoimaga Bethlehem, ndoimire gũkũ njihũrĩtwo nĩ maũndũ mega. Rĩrĩa ndoimire Bethlehem, ndoimire ndĩ sawa. Rĩrĩa ndoimaga Bethlehem gũthi Moabu, ndarĩ mũndũ mũtongu mũno. Rĩrĩa ndoimaga Bethlehem ngĩthi Moabi, inyuothe mwarĩ ho na nĩ muoĩ ndarĩ sawa. Ehe. No rĩu Mwathani anjokia moko matheri. Kũu ndathire ndaikara Moabi, Ngai anjokia ndĩ moko matheri. Ngai anyananga, anina, anjokia gũkũ ndĩ mũtumia mũconoku, andokia gũkũ ndĩ mũtumia mũmeneku. I want to tell somebody, warĩ na nduka ĩgĩthira, warĩ na nduka ĩkĩharagana, warĩ na nduka ĩgĩthira, warĩ na nduka ĩgĩtahwo. I want to tell you that you are going back to the source. Wĩ gũkũ warĩ mwandĩke, ũgĩbutwo na matharau, ũgĩthiĩrwo nĩ andũ, ũkĩmeneka mũno, ũgĩthiĩrwo nĩ andũ, ũkĩrwo we ndũngĩruta wĩra ta ũyũ. I want to tell you, a time is coming where you are going back to the source. Na andũ arĩa makuonete wĩ sawa magĩcoka magĩkuona ũtarĩ sawa, Jehova nĩ aramaharĩrĩria magakuona rĩngĩ wĩ sawa. Amen. Praise the name of the Lord. Akĩmera, niĩ ndaumire gũkũ ndĩ sawa, ngĩthiĩ Moabi ndĩ mũtumia wahanaga wega, ndĩ mũtumia wahanaga gĩtonga, ndĩ mũtumia wetũragĩra wega. Ngĩthiĩ kũrĩa Moabi, ndaumire gũkũ itarĩ mũhoi, no rita rĩrĩ Jehova njokia ndĩ moko matheri. It is very painful. Praise the name of the Lord. Andũ angĩ gũkũ wonaga nĩ andũ marĩ sawa, magĩtahwo, angĩ angĩ magĩthĩna, angĩ nĩ ndwari ciamaninĩire mbeca ciao, angĩ thĩna ũrĩa wamakorire nĩ kĩũndũ gĩokire gĩgĩshake up mũtũrĩre wao. Andũ angĩ gũkũ marĩ sawa, COVID ĩgĩũka ĩkĩmaringa magĩthira. Ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe ũmũthĩ, atĩ Jehova nĩ egũgũcokia Bethlehem. Jehova nĩ egũgũcokia Bethlehem. You are going back to Bethlehem. Jehova arokũhe hinya, Jehova arokũhe magũrũ magũgwĩtĩkĩria ume Moabi. Nĩ ũrauma Moabi, bũrũri wa thĩna. Nĩ ũrauma Moabi, bũrũri wa kũnyarirĩka. Nĩ ũrauma Moabu kũrĩa mwana waku akuĩrĩire. Nĩ ũrauma Moabi kũrĩa warwarĩire. I want to tell somebody that your Bethlehem is waiting. Your Bethlehem is waiting. Your Bethlehem is waiting. Na ndĩrenda mũigue ũrĩa ndĩke wĩigue. Let me tell you, ndũkanaigue hĩndĩ ciothe ũkinyĩte mũthia ta wa lose. No ihiga rĩngĩendwo rĩthiĩ kũraya kũraya, kana mũguo ũngĩenda ũthiĩ kũraya, nĩ kũũgucia ũgucagia na thutha biũ. Kwĩna andũ amwe marafeel ta magucirio na thutha. Ndũgucĩtio na thutha ũninwo, ũgucĩtio na thutha nĩgetha warekererio ũthiĩ ũraihu ũrĩa ũtangĩrathire, ũthiĩ ũraihu ũrĩa ũtangĩrathire. This is my message to you: you are going back to your Bethlehem. Praise the name of the Lord. Andũ amwe maroria Ngai, "What did I do to you? Nĩkĩ ndagwĩkire ũndũrie Moabi, bũrũri wa ruo, ũndũrie Moabi, bũrũri wa kĩeha, ũndũrie Moabi kũrĩa ndaharĩire, ũndũrie Moabu kũrĩa ndanyarirĩkĩire?" I want to tell you, going back to Bethlehem is not because you are defeated. You are going to Bethlehem because that is your source. Praise the name of the Lord. Don't feel defeated today. Ndũkaigue harĩa ũkinyĩtio nĩ mũtũrĩre ta wĩ defeated. There is God of Bethlehem. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩraga mũndũ, "Go back to Bethlehem." Praise the name of the Lord. Na gũcoka gwaku Bethlehem, ndũracoka gũthira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndahoya Ngai akwĩnyitĩre na guoko gwake na akũhe ũhoti na agwĩkĩre ngoro ya kuma Moabi. It is heavy, it is difficult. No wĩigue ta gwĩ kũritũ, no wĩigue ta ũngĩremwo, but I want to tell you and I want to assure you, in Bethlehem there is your future. In Bethlehem there is your hope. In Bethlehem there is starting over again. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ kĩmwe haha. Ah, when I was reading this verse, ta thoma hau kĩara Njoroge wĩigue. Kĩrĩa kĩrangenia haha nĩ kĩmwe. Hĩndĩ ĩno Naomi na Ruth maracoka Bethlehem, aima Moabi e mũhoteku, oima Moabi e mũthiru, oima Moabi nginya nĩ arega rĩtwa rĩake, oiga, "Kuma ũmũthĩ ndikanaigue mũndũ ũranjĩta Naomi gũkũ." Praise the name of the Lord. And at that point, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyĩte point ĩyo, muona andũ makĩrĩra haha, mararĩra nĩ ũrĩa mekĩirwo Moabi. Wona andũ, mũndũ akĩheo nguo cia mũtumba akendie, ũkona maithori make manjia gũitĩka, maraitĩka nĩ ruo rũrĩa aragerera Moabi. Moabi nĩ bũrũri wa ruo. Moabi nĩ bũrũri wa thĩna. Andũ mathire Moabi mena mbia, cigĩthirĩra kuo. Andũ magĩthiĩ Moabi mena marĩtwa mega, magĩthirĩra kũu. Andũ mathire Moabi marĩ ahiku, magĩterwo Moabi. Moabi. Praise the name of the Lord. Magĩterwo kũu, araigua agĩtwo Mrs, akauga ndigithia ikoma kwenda wa nani, ndũkananjĩte Mrs rĩngĩ, no igua we ũnjĩtage Njeri. Nĩ kũnoga, nĩ ruo, nĩ kũgirĩka, na nĩkĩo wiguaga ngĩmwĩra, take care of the other person. Some people are in Moab. Praise the name of the Lord. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kuma Moabi, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kuma Moabi, nĩ kũrĩ rĩciria rĩgũka ũrĩa mũndũ egũkũra Moabi. Ndĩrahoya Mwathani arehe idea ya ũrĩa ũgũcomoka Moabi, wanjie gũcoka Bethlehem, tondũ kũrĩa Bethlehem kwĩna ũndũ mwega. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba wakati Ruth aliambia Naomi, mimi huniachi. Kuna watu watakataa na wewe tondu mombĩtwo magatobora nawe. And I'm praying to God that may God connect you with people who you will walk together to the destiny. Praise the name of the Lord. Na ndahoya Mwathani andũ arĩa matarĩ a gũthiĩ nawe destiny-inĩ, na nĩo matũraga makũgucĩtie na thutha ndũgathiĩ destiny-inĩ, Ngai arorehe kĩrũhuho gĩa kũmeheria mũtũrĩre-inĩ waku. Praise the name of the Lord. Ngai arorehe kĩhuhũkanio akweherie mũtũrĩre-inĩ waku. Jehova arokũrehera kĩũndũ nĩgetha amunye andũ acio mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ kũrĩ andũ megũtũra meremereirie harĩ we no ndũkona destiny. Rĩrĩa Ruth amenyire moko-inĩ ma mũtumia ũyũ ndaneirwo na ngĩhikio nĩ mũrũwe aracoka arakua, moko-inĩ maya noho ngonera mũciĩ wakwa. Praise the name of the Lord. May there be a Ruth in your life. Ũrĩa ũrĩonaga maica-inĩ maku nĩ kũrĩ kĩndũ. Kũrĩ andũ matagũbuataga tondũ meciragia ndũrĩ kĩndũ. Ah, mũtinanyita hau. Kũrĩ andũ matagũbuataga tondũ meciragia thĩinĩ waku gũtirĩ kĩndũ. Ona ngoro-inĩ ciao moĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩhana. Ndahoya Jehova agũkĩrie magũrũ maku amahe hinya, wanjie gũcoka Bethlehem, wanjie gũcoka Bethlehem, ume Moabi bũrũri wa ruo. Praise the name of the Lord. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Njoroge ta thoma hau kĩanda, he handũ hangenirie mũno. Ũguo nĩguo Naomi agĩcokire kuma bũrũri wa Moabi. Ta thikĩrĩria, ũguo nĩguo Naomi acokire kuma bũrũri wa Moabi. Ikũrũka. Arĩ na Ruthu. Atĩ marĩ na Ruthu. Mũmoabi mũtumia wa mũrũwe. Mũmoabi ũrĩa wahikĩtio nĩ mũriũ wa Naomi. Ta thikĩrĩria haha, haha nĩho. Makinyire kũu Bethlehemu hĩndĩ ĩrĩa mbari yambagĩrĩria kũgethwo. Makinyire Bethlehemu hĩndĩ ĩrĩa mbari yanjirie kũgethwo. Listen, ũgĩkinya Bethlehem ũgakora nĩguo maragetha. Praise the name of the Lord. Inyuĩ mũtinanyita vasi ũrĩa ĩnditũ. Mũgacoka Bethlehem, na wona mwathiĩ Bethlehem mũtirathiĩ kũhoya irio, mũtirathiĩ kũhoya kĩndũ, mũrakinya kuo hĩndĩ ĩrĩa maragetha, mũrakinya kuo hĩndĩ ĩrĩa me mĩgũnda-inĩ, mũrakinya kuo na mũtirathiĩ kũrarĩra. Ta thikĩrĩria haha, Jehova he handũ aragũcokia, na rĩrĩa agagũcokia ho ndũrathiĩ kũrĩa thĩna, ndũrathiĩ kũrarĩra. Bethlehem mũrakora makĩgetha. It is a time of harvest in Bethlehem. Ndũracoka Bethlehem gũthira, ndũracoka Bethlehem kũninũkio, ndũracoka Bethlehem kuona ruo, ũracoka Bethlehem makĩgetha, na wona wakinya kuo ũrakora nĩ hĩndĩ maragetha. It is a time of hunger in Moab, but in Bethlehem they are harvesting. Jehova arokũnyita guoko ũguo agũtongorie agũtware kũrĩa kwĩna magetha. Rĩrĩa andũ monaga Naomi na Ruthu magĩcoka Moabi, mameraga inyuĩ kũu mwathiĩ, ona kaba mũngĩakara gũkũ, ona kaba mũngĩikara Moabi o ĩno, no gũkorwo kũrĩ wega mũkona. Makĩmona magĩthiĩ na bara, meciragia mathiĩ rĩu gũthira biũ. Ũrĩa matamenyaga nĩ atĩ Moabi nĩ hĩndĩ kũragethwo. Ndahoya Mwathani agũtware Bethlehem, ndahoya Mwathani akũrute Moabi, na wona wakinya Bethlehem ũgũkora nĩ hĩndĩ. May God take you back to your source. Praise the name of the Lord. Ngai amenyire reke nyonie Naomi ũndũ, na ũndũ ũrĩa ngũmuonia ndathi kũmũ surprise. Naomi akĩoya magũrũ and she decided, I am not gonna stay again in Moab. I am not gonna stay again in a place of pain. I am going back to Bethlehem. Praise the name of the Lord. Nona bũrũri ũrĩa Naomi aumĩte mũtongo, bũrũri ũrĩa Naomi aumĩte na mbia, bũrũri ũrĩa Naomi aumĩte mũtungu, bũrũri ũrĩa Naomi aumĩte mũthaka. Hĩndĩ ĩrĩa athire, Ngai akĩmũririkania hĩndĩ ya gũthĩna rĩu nĩ thiru, hĩndĩ ya kĩeha rĩu nĩ thiru, hĩndĩ ya kũhunyũka rĩu nĩ thiru, ũkĩra ũcoke Bethlehem. Ngai amũcokagia Bethlehem tondũ nĩ amenyaga Bethlehem nĩ hĩndĩ kũragethwo. May you go and meet your harvest. Ngai arogũtwara hĩndĩ yaku ya magetha. Ngai aromenya hĩndĩ ya harĩa nĩwona harĩa Ngai oĩ nĩ haragethwo, harĩa Ngai oĩ ona wakinya ho ndũrathiĩ kũrarĩra. Jehova arokũnyita guoko gwaku. We wahota kuona ta wacoka ruo-inĩ, we wahota kuona ta wacoka kĩeha-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhithĩtwo kũmenya nĩ atĩ wacoka kuo hĩndĩ ĩrĩa maragetha. May God take you back to your source. Praise the name of the Lord. May God take you back. Mungu akurejeshe Bethlehem. Na wakati utafika Bethlehem upate kuna mavuno. Mwathani arogocwo. I know. Niĩ nĩ njũĩ gũikara Moabi nĩ kuga atĩa. Niĩ nĩ njũĩ gũcera bũrũri wa Moabi nĩ kũhana atĩa. Kũrĩ nginya mũndũ ũroria kana no tũikare kanitha nginya rũciũ, tondũ ararigwo rũciũ gwakĩa akarora nakũ, ararigwo rũciũ gwakĩa agathiĩ kũ, ararigwo rũciũ gwakĩa akarĩa kũ. Niĩ nĩ njũĩ ona kwĩ mũtumia ũratũrora gũkũ akarigwo atĩrĩrĩ, akaigua ta angĩtũnyita atũcamũkĩrie ciana ciake. This is my prayer to you. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa kũrĩ Mwathani, akwĩnyitĩre na guoko gwake kwa ũrĩo na kahora kahora agũcokie Bethlehem. Andũ mahota gwĩciria wacoka gũthiĩ gũthira, na andũ amwe mũrona gũkũ nĩ hĩndĩ me njĩra magĩcoka Bethlehem. Ngai gũthaka na andũ amwe gũkũ, he andũ mareciria atĩ nĩ gũthira marathira, no nĩ hĩndĩ me barabara-inĩ ya gũcoka Bethlehem. Tondũ ona angĩ makiuma Moabi matirĩ na mbia cia kũrĩa, makiuma Moabi matirĩ na mbia cia kũgũra maĩ, makiuma Moabi matirĩ na mbia cia kũgũra makeup na maguta na kĩ na njuĩrĩ. Andũ amwe gũkũ ona ũngĩmarora mũtwe nĩ marĩ hĩndĩ maracomoka Moabi. But I want to tell you, kahinda gatarĩ kũraya no mũgĩkora Bethlehem. You are finding yourself in Bethlehem. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rũcinĩ ũngĩthoma in the book of Ruth 2, ũngĩambĩrĩria ibuku rĩa Ruth rĩa kerĩ, Ruth 2, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria haha, njoke haha nĩgetha nginya mũndũ ũrĩa wĩ kũraihu anyone ngĩmwĩrĩra ciugo ici, na ciugo ici mũciandĩke handũ tondũ nĩ cia ma na nĩ cia kwĩhokwo. Praise the name of the Lord. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, in the next day makinyire, ũngĩthoma Ruth 2 yambagia atĩrĩrĩ, now Naomi had a relative on her husband's side, a man of standing from the clan of Elimelech, whose name was Boaz. And Ruth the Moabite said to Naomi, let me go to the fields and pick up the leftover grain behind anyone whose eyes I find favor. Muthenya wa kerĩ makinya Bethlehem ũmũthĩ, muthenya wa kerĩ Ruthu akĩra Naomi, njĩtĩkĩria thiĩ ngarogote na ngonganie mbarĩ ĩrĩa ĩtigarĩte matigari. Let me tell you, sometimes rĩrĩa ũrĩtwo nĩ thĩna ndwĩciragia you deserve something better. Rĩrĩa wĩ mũtindĩke nĩ maũndũ ndwĩciragia tobataire kĩndũ kĩa bata, but I'm telling you, you deserve the best. Praise the name of the Lord. We no wĩcirie you don't deserve anything better, no Ngai nĩ oĩ what you deserve in your life. Maandĩko maroiga atĩ Naomi akĩra Ruth, thiĩ ũkonganie matigari. Ta thoma hau, ta thome. Na rĩrĩ, Naomi nĩ arĩ na mũndũ wa nyũmba ya mũthuriwe Elimeleku wetagwo Boazu, mũndũ warĩ gĩtonga na warĩ igweta. Mũthenya ũmwe Ruthu ũcio Mũmoabi akĩra Naomi atĩrĩ, Reke thiĩ mũgũnda-inĩ ngahaare mbarĩ ĩrĩa agethi megũtiga na thutha na thutha, ndĩ na ma nĩnguona mũndũ ũngĩnjĩtĩkĩria kũruta wĩra hamwe nake. Nake Naomi akĩmũcokeria atĩrĩ, Wĩthiĩre mwarĩ wakwa. Listen, Naomi rĩrĩa athire Moabu rĩ, atigire kwao kwĩna gĩtonga gĩetagwo Boazu. Praise the name of the Lord. What I know about God, when you are in the plan of God, you will never miss your destiny. Mũtinanyita mwena ũyũ. Ngai enawe mũbango-inĩ wake, enawe mũbango-inĩ wake, you'll never miss your destiny. Either nĩ ũgũthiĩ Moabi ũrĩre thĩna kuo, kana ũcoke Bethlehemu, Ngai wĩna mũbango-inĩ wa Ngai. You'll never miss your destiny. Ndahoya thĩinĩ wa mũbango wa Ngai rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho, thĩinĩ wa mũbango wa Ngai rĩtwa rĩa ciana ciaku rĩkorwo ho, thĩinĩ wa mũbango wa Ngai rĩtwa rĩa mũciĩ wanyu rĩkĩrwo hau, because you'll never miss a destiny. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ruthu athire mũgũnda ũcio gakĩanjia kuma agethi thutha, mbarĩ ĩrĩa matigagia rĩ nĩyo karogotaga. O hĩndĩ ĩyo kararogota mbarĩ ya matigari rĩ, maandĩko maroiga Boazi wa nyũmba ya Naomi ũrĩa warĩ mũtongu kuma nyũmba-inĩ ya Elimeleki agĩcomoka. Acomoka rĩ, akĩona kairĩtu kega mũno. You can never miss your destiny when God loves you. Na wacha niwaambie, wacha kusumbuana na wale watu wanapendwa na Mungu, kwa sababu Mungu atawaongoza mpaka wafike mahali yeye hutaka wafike. Do not disturb people with favor. Don't disturb people who are in the calling and the anointing of God, because they will never miss their destiny. Na ukiwa adui ya mtu ambaye anapendwa na Mungu, utasumbuka sana. Hata unaweza kufa kwa sababu ya magonjwa. Tondu andu acio Ngai ndakamatiganĩria, either me Moabi kama kamatigũkwĩra Moabi. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa Ngai endete na nĩ amenyaga rũciũ rwao ena ruo moko-inĩ make, ona mangĩthiĩ mbara-inĩ rithathi rĩ mageraga gũkũ. Ngai ndagetĩkĩra marindanio na mathire atamanyitithĩtie destiny yao. Praise the name of the Lord. Kuna watu tu Mungu anakuwa na mpango wao. Kama Ruth, Ruth Mungu alikuwa na mpango wa Ruth. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa gatuire kũngania ngano mbarĩ ĩrĩa yatigaraga, Boazi akiumĩra akĩrora ũguo, agĩta andũ ake a wĩra, akĩmoria kairĩtu gaka kega ũũ rĩ nĩ gakũ? Makiuga atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka rĩ nĩ Kamũmoabi na karokire na Naomi ũrĩa wanyu. Praise the name of the Lord. Na karokire na Naomi ũrĩa wanyu. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Boazi agĩgeta. This is my prayer to you. May God take you back to where you can start again. Wauma Moabi kwĩna thĩna, wauma Moabi kwĩna ruo, Ngai agũcokia Bethlehem kũrĩa watongeire tene. Acoka Ngai ũcio agũcokia kwĩna magetha. Praise the name of the Lord. Ndahoya Ngai rita rĩrĩ akorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũragethwo mũtũrĩre-inĩ waku, rita rĩrĩ akorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magetha mũtũrĩre-inĩ waku, rita rĩrĩ akorwo nĩ hĩndĩ andũ me mĩgũnda makĩgetha. Na when the Bible mentions harvest, ũgĩkaigua maandĩko magweta harvest, it means unlimited blessings. Praise the name of the Lord. It means unlimited blessings. Boazi akĩũria atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka kega ũũ rĩ nĩ kau? Andũ ake a wĩra makĩmwĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka rĩ nĩ Kamũmoabi na karokire na Naomi wanyu. Maandĩko marauga Boazi akiuga atĩrĩrĩ, tagete. Ruthu gagĩthi kahora, na nĩwaigua Boazi, maandĩko maratarĩria nĩ mũtongu na nĩ wa nyũmba ya Naomi. Kũrĩa future yaku ĩrĩ, where your future is, ona gĩkuũ gĩtingĩmĩthengia. Where your destiny is, not even the death can separate you with your destiny. Rĩu tigana na njambio, tigana na gũthũkĩrio rĩtwa, tigana na kũmenwo, icio nĩ nyamũ nini mũno when the destiny is calling. Praise the name of the Lord. When the destiny is calling, tũu nĩ tũndũ tũnini mũno. Hey, Bishop, niĩ andũ acio nĩ manumĩte mũno. Niĩ Bishop, andũ acio nĩ manjambĩtie mũno. Andũ acio nginya nĩ mandutire WhatsApp group yao. Andũ acio ona nĩ manyingatire gĩkundi-inĩ twakoragwo nao. That is a small thing when the destiny is calling. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa gokire kairĩtu kau getagwo Ruthu rĩ, Boazi agĩgaikaria thĩ, agĩkoria wĩ mwega, akĩmwĩra ndĩ mwega, atĩ we wĩũ? Njĩtagwo Ruthu. Ndũĩ nako nĩ karona nĩ mũndũ mũtongu. Mũndũ mũtongu ndũngĩarĩria o ũguo na nĩ werwo na Naomi nĩ akwĩrire thi mũgũnda wa Boazi witũ akoragwo e mũtongu. Ruthu gagĩkĩũrio atĩ uga we wĩũ? Njĩtagwo Ruthu na niĩ ndũkĩte na Naomi, ndahikĩtio nĩ mwanake wake ũrĩa wakuire. Eh, ũguo ndarĩ ho. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmenya ndarĩ ho. Eh, na nĩkĩ ũreka? Tũrakinyire ira kuma Moabi na maitũ Naomi anjĩra nyingĩre mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ wao, mbarĩ ĩrĩa ĩtigarĩte ya matigari ndogote tũkarĩe nake. Boazi akĩmwĩra, "Ah, tũtanamba kwaria mũno, ta ingĩra kũrĩa ũrĩe mbarĩ ĩrĩa ngarange." Ingĩra kũrĩa ũrĩe mbarĩ ĩrĩa ngarange, ndũkanarĩe rĩngĩ, na wĩre Naomi wacoka itũũra rĩrĩ mwacoka rĩa Bethlehem, as long as ndĩ muoyo ndikanaigue nĩ mũrĩte mbarĩ njĩthĩ. Praise the name of the Lord. We no wĩtange mũno, we no wĩrirĩrie ũndũ fulani, but God knows exactly what you deserve. Ngai nĩ oĩ biũ kĩ- we we nĩ kwĩrirĩria ũrerirĩria, no Ngai nĩ oĩ nĩ kĩ ũrenda. Bethlehem ndũrathiĩ kũrĩa matigari. Bethlehem ndũrathiĩ gũikara o ũguo. Maandĩko marauga atĩ Ruthu akĩrĩa mbarĩ nduge, agĩcoka akĩrwo nĩ Boazi atĩrĩrĩ, ĩwe ĩngĩ yothe yatigara rĩ, ohera Naomi. Ũrĩa ũrauga etwo ruo, ũrĩa ũroiga etwo gĩconoko, ũrĩa ũroiga ndagetwo rĩtwa rĩake, rĩu kuma gũcoka Bethlehem, ona nĩ atiga kũrĩa mbarĩ njĩthĩ, nĩ anjia kũrĩa mbarĩ ngarange. Agĩcoka aruti a wĩra a Boazi magĩtwo nĩ Boazi, akĩmera, thikĩrĩriai. Arĩ korwo Njoroge no wone mũhari ũcio, ũrĩa mũhari ũrĩa Boaz aramera atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ kairĩtu gaka gatigacoke kũgetha mbarĩ ya maitĩka na ĩrĩa ĩratigara. Kuma ũmũthĩ mũreke gathiĩ gakagethe itĩĩa-inĩ. May God take you back to your source. Harĩa riri waku worĩire, Jehova arogũcokia ho. Harĩa gĩkeno gĩaku kĩarengekeire, Jehova arogũcokia ho. Harĩa mbeca ciaku ciarengekeire, Jehova arogũcokia ho. Harĩa thayũ waku warengekeire, Jehova arogũcokia ho. Harĩa riri waku warengekeire, Jehova arogũcokia ho. Harĩa ũgima waku wa mwĩrĩ warengekeire, Jehova arogũcokia ho. May God take you back to your source. Nĩ warĩ kĩo, nĩ werutanagĩria mũno, nĩ wokĩraga tene, thaa icio nĩ ũrigagwo nĩ kĩ gwathire. You are in Moab. Jehovah is taking you back to Bethlehem. Praise the name of the Lord. Amen. Akĩmwĩra kuma ũmũthĩ, nĩ wahona verse ĩyo? Ehe. Verse 8, Ruth chapter 2 verse 8. Boaz agĩkĩra Ruthu atĩrĩ, ta thikĩrĩria mwarĩ wakwa. Ta thikĩrĩria mwarĩ wakwa. Ndũgathiĩ kũhaara ngano kũndũ kũngĩ, tiga o mũgũnda-inĩ ũyũ. Ikara o gũkũ mwĩ na airĩtu akwa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ruth, ndikanaigue nĩ wathiĩ kũhoya irio rĩngĩ. Ikara mũgũnda-inĩ ũyũ wakwa, na mũikare na airĩtu aya akwa, ũgethage ngano kuo. She has gone back to their source. Praise the name of the Lord. They are going, they went back where their source of life was. Moabu nĩ mathira wa Kamau no tiga gũcũnga. You are a very small girl to sleep in the church. Ũraigua? Moabu nĩkuo waconokeire. Bethlehem gũtirĩ na gĩconoko gĩaku. Bethlehem nĩkuo kwĩna thayũ waku. Bethlehem nĩkuo kwĩna irio ciaku. I pray to God that you will locate your Bethlehem today. Ehe, nĩkĩ Njoroge ũngĩona Njoroge agĩtheka? Ehe. Marore wone kũrĩa maragetha. Ta thikĩrĩria, nginya nĩ kwĩrwo arerwo atĩrĩrĩ, ta marore. Wone ũrĩa maragetha. Ũmoime thutha. Ũcoke ũmoime thutha. Nĩ ndatha anake akwa a wĩra. Na thikĩrĩria, nĩ ndatha. Onayo Boazi nĩ ona haha hena ũndũ. Boazi nĩ amenya haha hena ũndũ ũngĩka atĩa, ũngiuma. Tiga igua ũrĩa augire, ehe. Nĩ ndatha anake akwa a wĩra. Nĩ ndera anake gũgũthĩnia. Aya aya gũkũ kwa akwa a wĩra a mũgũnda, ehe. Matikae gũgũthĩnia. Akĩrora, nĩ arora yona haha haha hena ũndũ. Igue ĩkĩra anake ake, ũreciria atĩ erire anake ake atĩa? Amerie ũkai haha, nĩmaigua athikĩrĩria haha, gaka nĩ gakwa. Nĩmaigua atĩ rĩu atĩa, nĩ gaku mũnene, ũrĩa ũkahutia no ngũmũraga. Agĩcoka agĩta kairĩtu, ũka we. Arakera kahora nona harĩa thutha kanda cia wĩra rĩ ciaheo mũkana. Athikĩrĩriai, ndauga ũũ, mnasikia nyinyi? Ndauga ũũ, kanda ĩyo yekire ta niĩ rĩrĩa ndahikirie mama Asen. Ndamuonire birthday-inĩ ya Kajim tondũ nĩ cousin yake. Ndakinya mũkawa, ndaumĩte wĩra, ngĩona kairĩtu gathaka kerũ, ngĩgũrũka, ngĩra Kajimu, ũyũ no Kajimu. Hĩndĩ ĩyo tiguo ndĩrakĩmũtrain gũikara Nairobi. Ngĩnjĩra nĩ my cousin etagwo Joy. Ngĩthiĩ ngĩra mama Hassan, sasa si ukamtukae hapa. Eya. Ngĩigua ngoria Kajimu, huyu ni nani? Kajimu akimwa, si huyu ndiye mdosi mwenye nani ako na mimi sahii huku Nairobi, ako na do. Ngĩona koya kabagi. Ũndũ nĩ gwĩbanga. Praise the name of the Lord. Wona kĩndũ kĩega, endia guoya, gĩtiganwo nakĩo, nĩ gĩaku. May God reserve what belongs to you. May God reserve what belongs to you. Boazi akĩmera, ũkai. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndikaigue mũndũ ũhutĩtie kairĩtu gaka, nĩ gakwa. Maigua inyuĩ? Ĩ nĩguo mũnene, tondũ onao nĩ monaga nĩ kega. Akĩra kairĩtu kau getagwo Ruth, nĩ ndatha anake akwa matikae gũgũthĩnia, ehe. Ũngĩnyota rĩ, Thoma ũguo tondũ no gũtheka, tũthome wega ũnyitithanĩtie. Ũngĩnyota rĩ, thiĩ ndigithũ-inĩ cia maĩ ũnyue. Thiĩ ndigithũ-inĩ ciakwa cia maĩ ũnyue. Maĩ marĩa anake aya a wĩra matahĩte. Maĩ marĩa matahĩtwo nĩ anake aya a wĩra. Na nĩ arenda anyite hau, ici nĩ ngombo sawa. Maĩ marĩa matahĩtwo nĩ anake akwa. Listen, when they came back to Bethlehem, Ngai ambire kũmaninĩra thĩna wa irio. Number 2, nĩ amaninĩra nyota. Praise the name of the Lord. Maĩ marĩa matahĩtwo nĩ ngombo ici kwanja, na akamwĩra, waigua wanyota rĩ, ndũgũkĩingĩra kũrĩa kwĩna ndigithũ, eh? Nĩguo itonga ciaragia, itonga itiaragia na speed. Nĩ ũgũtonya kũrĩa, eh? Ũtahie maĩ, eh? Ũyũ no itonga ciaragia. Ũngĩona gĩtonga kĩnegeni, gĩaciarirwo ũguo. Praise the name of the Lord. Ũtahie maĩ ndigithũ-inĩ iria. Are we together? Na maĩ macio matahĩtwo nĩ anake aya, nĩgetha meciria-inĩ ka stick, ũyũ nĩwe mũndũ. Praise the name of the Lord. Ati uthekerea Brayo. Eni kamera unafanya vizuri. Mwenye ana mundu wacunga ugaturehera. Praise the name of the Lord. Wanyota-rĩ, tonya. Ehe. Nake Ruthu akĩĩgũithia thĩ, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Nake Ruthu kamenya. Mũndũ ũyũ nĩ mwega-rĩ, gakĩmenya we ndĩmwĩnyihĩrie, agĩturumithia mũtwe thĩ as a sign of respect, nĩgetha kamuonie, "I am a good girl, no ũrĩa mũthuri wakwa akuire, I am a good person." Ehe. Akĩra Boazu atĩrĩ, Akĩra Boaz igue, ehe. Nĩ kĩĩ gĩatũma njĩtĩkĩrĩke nĩwe, na nĩ kĩĩ Igue. gĩgũtũma ũnjĩke maũndũ mega ũũ, Gakĩũria Boaz atĩrĩrĩ, "Atĩrĩrĩ mũthuri, ona ndĩ mũrũrĩrĩ?" Nĩkĩ gĩatũma ũkenio nĩ niĩ? Onawe rĩmwe menyaga nĩkĩ gĩkenagia andũ harĩ we, ũkĩmenyerere. Praise the name of the Lord. Nĩkĩ na ndĩ mũrũrĩrĩ rĩ, wanyendera kĩ? Ĩni onawe menyaga nĩkĩ andũ mendete harĩ we, ũmenyere, ũkĩmenyerere. Gakĩmenya o rĩmwe, my destiny is calling. My destiny is calling. When God is with you, you can never miss your destiny. You can never miss your opportunity. You cannot miss your chances. You cannot miss your tomorrow. When God is with you. Praise the name of the Lord. Boazu akĩmũcokeria atĩrĩ, Eh. Nĩ ndĩkĩtie kũmenyithio maũndũ mothe marĩa wĩkĩte, Nĩ ndĩkĩtie kũmenyithio maũndũ marĩa mothe wĩkĩte, maũndũ marĩa mothe wĩkĩte nyaciaraguo. Atĩ we wĩ mũirĩtu mwega kũrĩ Naomi. You are a good person to Naomi. Praise the name of the Lord. Nĩ ndĩkĩtie kwĩrwo maũndũ macio mothe. Reke ngĩkũhe rũgano. Kairĩtu kau gagĩthiĩ hwaĩ-inĩ, gakĩra Naomi, "Ni ndirĩ ndona kũndũ kwega ta Bethlehem." Maumire Moabi marĩ aconoku, moimire Moabi marĩ ahũrĩku, no gacokire gakĩmwĩra, "Ndirĩ ndona kũndũ kwega ta Bethlehem. Bethlehem ndakora nginya nĩ ndĩrendwo nĩ andũ na ndĩ mũrũrĩrĩ." God is taking you to a place ũkũ appreciate nĩ everybody, ũkwendwo nĩ everyone. You are a rejected person, but God is taking you to Bethlehem where everybody will be pleased by you. Mungu anakurejesha mahali watu watakupenda. Wonaga we gutire mundu ukwendete, gutire Naomi, maandiko marauga Ruthu athire akĩra Naomi, "Ndirĩ ndona kũndũ mũrũrĩrĩ arendwo." Naomi akĩmenya, oh, Boaz nĩ akwenda. Naomi akĩra Ruthu atĩrĩrĩ, "Rĩu rũciũ," verse ĩyo no njetherwo Njoroge very fast, "rĩu rũciũ ndĩrenda wathiĩ kwa Boaz rĩ, ũgakoma ũrĩrĩ wake magũrũ-inĩ, wone ũrĩa ũkũhika very fast." She is a widow, yes, but we still with a destiny. Widows, gũkuĩrwo nĩ mũthuri does not mean the destiny died. Your destinies are still there. Korwo Ngai nĩ abangĩte gũkũmĩria ciana ciaku, ona baba wao atarĩ ho, no ikumĩra. Praise the name of the Lord. Korwo Ngai nĩ abangĩte kwambararia ciana ciaku, ona baba wao atarĩ ho, no ikwambarara. Kĩrĩa Ngai abangĩte ũkora thĩinĩ wa ciana ciaku, nĩkĩo we ũtigĩtwo nĩgetha wone ciana ciaku igĩtuĩka. Your children are going to become. Your children are going to become. Despite the death of their father, their destiny is still valid. Praise the name of the Lord. Kate, either bi kubwa eho, muthuri wa Kate wetanaga bi kubwa, either bi kubwa eho kana ndarĩ ho, kĩrĩa Ngai abangĩte agatua ciana ciake no igũtuĩka, no tanakũra no ũkeyonera na maitho. The destiny did not die and it is still calling. Ndĩrenda kũmĩrĩria mũndũ ũkuĩte ngoro mũno gũkũ. The destiny is still calling. A time from Moab is there. Ihinda rĩa kuma Moabi nĩ rĩkinyu. Ehe. Ona ũrĩa ũkenagio nĩ handũ ta hau. Ruth chapter 3 verse 7. Ruth chapter 3 verse 7. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, rĩrĩa Boazu arĩkirie kũrĩa na kũnyua, rĩrĩa Boaz acokire kũrĩa mũgũnda-inĩ wake, akĩrĩkia kũrĩa na akĩrĩkia kũnyua, akĩigua ngoro yake ĩkenete. Rĩu rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, aigua kenetio, akĩigua ngoro yake ĩkenetio nĩwe, agĩthiĩ agĩkoma hĩba-inĩ ya mbarĩ. Agĩthiĩ agĩkoma hĩba-inĩ ya mbarĩ. Nake Ruthu agĩthiĩ acemete. Nake Ruthu akĩona Boaz nĩ akoma, agĩthiĩ acemete. Andũ amwe mũrona haha nĩ gũcema maracema, mahei ihinda no mekumĩra harĩa Ngai arenda. Andũ amwe mũrahũthia nĩ ihinda rĩao rĩa gũcema. Marĩkia gũcema no mũrĩona kĩrĩa kĩriuma thĩinĩ wao. Marĩkia gũcema ĩra ũcio mũrigainie bata nĩ gũcema. Agĩcema, ehe. Akĩhumbũria magũrũ make agĩkoma ho. Akĩhumbũria magũrũ ma Boazi na gakĩigĩrĩra ho. Rĩmwe gũthikĩrĩria Naomi nĩ gwa bata. Ĩra ũcio ũngĩ, Naomi ndangĩnde. Ndwĩre ũcio ũngĩ, rĩmwe nĩ wega gũthikĩrĩria Naomi. Ũcoke ũrie ũcio ũngĩ, nĩ ũrĩ Naomi? Praise the name of the Lord. Gagĩthiĩ gakĩhumbũria magũrũ-inĩ ma Naomi na gagĩkoma ho. Ehe. Ũtukũ gatagatĩ-rĩ, Ũtukũ gatagatĩ-rĩ, Boazu agĩũkĩra na ihenya, Boazi agĩũkĩra. Akĩĩgarũra, Ehe. Akĩmaka nĩ kuona mũtumia akomete magũrũ-inĩ make. Maerira ngĩmaka. Atĩ akĩmaka. Hĩ! Atĩ akĩona mũtumia akomete magũrũ-inĩ make atĩ akĩmaka. Aya. Haha nũ ũngĩmaka? Haha. Atĩ Hiramu okĩre ka one mũrembo atĩ amake. Ha, andũ aingĩ ũguo matingĩmaka makiuga wazi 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 wĩtagwo ũũ haha ehe yebo ũka atĩ akĩmaka ndegenye akore mũirĩtu ũrĩrĩ atĩ akwe hĩ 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 mũirĩtu akĩigua erwo haru mũbuto ũkĩohoragwo haru. Hello, my name is Ndegenye. I'm very rich. Atauga wĩtagwo ũũ. Okay. Nĩ ũkĩũĩ this time and this moment what happens, eh? Okay. Okay. Na tũtikagiane sawa. Atĩ Akĩmũcokeria atĩrĩ, akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩ we ũ? Nĩ we ũ? Nake Ruthu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ niĩ Ruthu ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Ngitĩra niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, amu we nĩwe ũngĩmenyerera. Nĩ Ruthu na ũngitĩre tondũ ũrĩa nduĩrĩtie na ngona we nowe ũngĩmenyerera. Nimechunguza na nimeona katika mikono yako ni salama. May things happen in either a funny way or in an organized way until you reach your destiny. Ngai aroeka maũndũ, maũndũ maroekĩka ũrĩa ũrenda kana ũrĩa ũtarenda, ũrĩa ũtabangĩte kana ũrĩa ũbangĩte, no Ngai atigĩrĩre nĩ wakinya Bethlehem, kũrĩa gũtarĩ ng'aragu, kũrĩa gũtarĩ thĩna, kũrĩa gũtarĩ kĩeha. Jehova aroreka ũkinye kũu. Praise the name of the Lord. Hena bata wa tũthome hangĩ. Verse 10. Boazu akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ wakwa, Mwathani arokũrathima, nĩ amu nĩwonanĩtie wĩhokeku mũnene na ũrĩa ũreka rĩu gũkĩra ũrĩa wekire nyaciaraguo. Nĩ ũgũthiĩte Nĩ ũngĩthiĩte nĩ ũngĩthiĩte gũcaria anake ona marĩ ona marĩ ngĩa kana itonga, no ndwĩkĩte ũguo. Rĩu mwarĩ wakwa, ndũgetigĩre, nĩ ngũkũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũkũũria, nĩ ũndũ andũ othe a itũũra rĩrĩ ritũ nĩ moĩ wĩ wĩ mũndũ mũndũ wa nja wa nja mũkinyanĩru. Praise the name of the Lord. Nĩ ngwĩka maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie tondũ itũũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩũĩ wĩ mũndũ wa nja mũkinyanĩru. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, when your destiny is calling, don't mix yourself. Uphold your integrity and your truthfulness. Ng'aragu ya irio ndĩgatũme wĩhie, ng'aragu ya mbeca ndĩgatũme wĩhie Ngai. Ngai nĩ arathondeka gacĩra karĩa ũkũgerera na karĩa ũgũtonyera nginya ũcoke Bethlehem. Praise the name of the Lord. When the source is calling, please, ndagũthaitha ndũgetukanie. Tuĩka mũndũ wa nja mũkinyanĩru, tuĩka mũndũ rũme mũkinyanĩru, nĩ tondũ he ũndũ na he mũndũ Ngai aigĩte agweterere. Your truthfulness will carry you to the side of greatness. Praise the name of the Lord. This is my prayer. Moab nĩ ĩkũnogie. Moabi nĩ ĩkũnogie. Kuma ũmũthĩ harĩa wonaga tarĩ ho comfort zone nĩ hanjie gũgũtanga, nĩ hanjie gũkũnogia. Kũrĩ andũ amwe gũkũ mekũnogio nginya nĩ harĩa matũire mũno tondũ Bethlehem nĩ ĩrameta. And when you go back to Bethlehem, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Boazu aikaranga rĩ akĩhikia Ruthu, nake Ruthu agĩciara kahĩĩ, na maandĩko maroiga andũ othe makiuga Naomi nĩ aciarĩrwo kahĩĩ. Kũrĩa Moabi Naomi angĩaikarire na Ruthu na Ruthu ahikio nĩ andũ a Moabi, ndangĩaciarĩirwo kahĩĩ. Kũrĩa macokire Bethlehem nĩkuo gwaciarwo kahĩĩ, na andũ othe makiuga Naomi nĩ aciarĩrwo. Ta verse ĩyo ya Ruthu gũciara kahĩĩ no ũmĩone. Ruthu agĩciara kahĩĩ na Boaz. Maandĩko marauga atĩrĩ, nake Naomi akĩrwo nĩ waciarĩrwo kahĩĩ. What does that mean? Naomi agĩcokerio mwana ũrĩa wakuĩte. In Bethlehem, God will compensate you. Ngai nĩ egũkũrĩha ruo rũrĩa ruothe wĩiguĩrĩire Moabu. Jehova arorete gũkunĩka ruo rũu. Ndahoya kiumia gĩkĩ. And this is my prayer for you. Ngai arorehe kĩũndũ gĩgũtũma ũriganĩrwo nĩ ruo rwa Moabi. Praise the name of the Lord. Amen. Ngai arorehe kĩũndũ gĩgũtũma ũriganĩrwo nĩ ruho rũrĩa ũgereire. Indo iria watereire Moabi, Jehova arogũcokia moko-inĩ ma mũndũ mũtongu ũrĩa acokirie Naomi wao moko-inĩ ma Boazu, na rĩrĩa acokirio moko-inĩ ma Boazu, maũndũ makĩanjia kũhanĩka ũrĩa Naomi angĩendire. O Naomi ũrĩa augĩte njĩtai Mara, njĩtai ruo, njĩtai kĩeha, njĩtai gĩconoko, akĩrwo Naomi nĩ waciarĩrwo kahĩĩ. Ehe, nĩwona verse ĩyo? Ruth chapter 4 verse 13. Ruth chapter 4 verse 14. Kwoguo Boazu agĩtwara Ruthu mũciĩ, agĩtuĩka mũtumia wake, agĩcoka agĩkoma nake, nake Mwathani agĩtũma agĩe na nda, agĩciara kaana ga kahĩĩ. Agĩciara kaana ga kahĩĩ. Ehe. Nao atumia makĩĩra Naomi atĩrĩ, O atumia arĩa mamwĩtaga Naomi, o atumia arĩa monaga ruo, o atumia arĩa eraga tigai kũnjĩta rĩtwa rĩakwa, niĩ ndĩ mũndũ ũgirĩkĩte, niĩ ndĩ mũndũ wonete ruo, niĩ ndĩ mũndũ wonete kĩeha, o atumia acio nĩo mamũtwarĩire ndũmĩrĩri njega. Mwathani arogathwo. Mwathani arogathwo. Amu ũmũthĩ nĩakũheete kahĩĩ ga gũtũũria rĩĩtwa rĩa mũciĩ wanyu. Na Na gagũgateithagia. Njoroge. Ĩĩ. Na gagũgateithagia. Kahĩĩ kau karogĩa igweta thĩinĩ wa Isiraeli. Kahĩĩ kau karogĩa igweta thĩinĩ wa Isiraeli. Ehe. Nao atumia makĩra Naomi atĩrĩ, Mwathani arogathwo. Verse 15. I'm sorry for that. Mũtumia wa mũrũguo nĩ akwendete ona nĩ agwĩkĩire maũndũ maingĩ gũkĩra arĩu ariũ Ariũ mũgwanja. mũgwanja. Eh. Rĩu nĩ agũciarĩire mũcũkũrũ ũrĩa ũgatũma ũcoke kwĩigua na Agũtirithie agũtĩithie wakũra. Wakũra. Praise the name of the Lord. Ta maka Naomi wokire ũkiugaga ndũgetwo Naomi wĩtwo Mara. Ta maka Naomi wokire ũgĩtwĩra nĩ watunywo na nĩ ũrĩte thĩna. Rĩu ta maka wacoka Bethlehem nĩ waciarĩrwo kahĩĩ. And let me tell you ũndũ ũmwe mũtarĩ mwamenya. Ruth kana kau aciarire getagwo atĩa? Eh? Getagwo Obed. Obed rĩ nĩwe ũ? Eh? Nĩwe ithe wa Jesi. Jesi nĩ ithe waũ? Wa Daudi. Rĩu arĩa mũtathomaga maandĩko maraikara ũũ. Ine Boni, Boni akorire maitho mothe ũũ. Araigua arabu marora mwena ũrĩa makora nĩ mathĩ wa irio ũratarĩria. Kana kau getagwo Obed. Let me tell tell you, you might think that you are finished, but a great thing is coming out of you. Kahĩ kau getagwo Obedi. Obedi rĩ, nĩwe ithe wa Jesi. Jesi rĩ, nĩwe ithe wa Daudi. Daudi rĩ, mũrita-inĩ wa Daudi rĩ, nĩho hoimire kĩ? From the roots of David we got Jesus. Ta imagine mundu wacokete akiugaga atiriri, I am at my end, I am at my final stage. Jesu oimire mũrita-inĩ wa mũtumia wenyararĩte. Kuma ũmũthĩ tiga kwĩnyarara, kuma ũmũthĩ tiga kwĩmena. Be proud of yourself. Nĩ tũĩ hena ũndũ Ngai arenda gũcomora, na ũndũ ũcio ũgũcomorwo thĩinĩ wa mũndũ wenyarirĩte, thĩinĩ wa mũndũ wemenete, thĩinĩ wa mũndũ waregete rĩtwa rĩake. Something big is coming out of your life. I prophesy this today. Thĩinĩ waku nĩ hekumĩra kĩndũ, either through you or through your children. There is something big that is coming out of you. From your Moab to Bethlehem we found Jesus. From Moab to Bethlehem we found Obed. From Moab to Bethlehem, from the roots of David we got Jesus. Listen to me tonight. Something big is coming in your return to Bethlehem. Rugamai na magũrũ manyu. Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia.